Mutino wa mwaki uria uracungereirie ikuũ cia ciana 21 thukuru-inĩ wa Hillside Ndarasha kaunti-inĩ ya Nyeri no ũthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria mawoni ngũrani kuma kũrĩ Akenya. Athikabu a kanitha itiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua makĩhinyĩrĩria bata wa thirikari kũgathĩka mĩtaratara ya kũgitĩra mĩtino mathukuru-inĩ. Maugĩte ũthondeki wa barabara njega kũrĩa macukuru marĩ, ũthũrimi mwega wa mĩtambo ya thitima, kwandĩka aruti wĩra marĩ na gĩthomo kĩagĩrĩru, ũigĩrĩrĩki wa arutani na aciari nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mangĩteithia gũthaitĩra ũtũũro wa ciana rĩrĩa irĩ thukuru. Tucoke tũũrie thirikari nĩ tondũ kwĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩtwo ya gĩthomo, ũhoro wa ũgitĩri thĩinĩ wa macukuru magĩe na ũndũ wa gũthiĩ na mbere, kuona mĩtaratara yothe nĩ yarũmĩrĩrwo, makĩria thĩinĩ wa macukuru maya ma ciana ici komaga magĩe na ũndũ wa kũrũmĩrĩra. Na wa mũthia nĩ atĩ thĩinĩ wa mathukuru maitũ ciana iria twĩ nacio makĩria ici ciana nini igĩe na ũndũ wa gũthomithio ũhoro wa kwĩmenyerera mwaki ũngĩũka ũgwati ũngĩũka, nĩ magũkorwo makĩrutwo ũrĩa magũkorwo makĩmenyerera. Athikabu aya nĩ mahinyĩrĩirie atongoria kĩũteti makĩria mũno kuma mwena wa Mount Kenya kũiga ngũrani ciao keheri-inĩ na ithenya-inĩ rĩu metĩkĩre kũrutithania wĩra, amu kĩrĩa Akenya marenda nĩ kũheo motungata marĩa magĩrĩire. Nĩ marutĩre andũ wĩra mena wendo mũnene, nĩ matige kũruta tarĩ o wĩra, no nĩ mamenye nĩ andũ ao maratungatĩra arĩa matũmire mone mawĩra macio marutaga, nĩgetha makaruta na gĩtĩo na makaruta makenete. So no twende kũmera makĩnyitane na mendane na maige mũfano wa bishops aya ũrona haha, ithuothe gũtirĩ ũrauga kĩkĩ, ithuothe tũrĩ mwĩrĩ wa Kristo, nao kĩrĩa kĩmanyitithanĩtie nĩ gũtungata Wanjikũ. Athikabu aya marĩtia ũũ thutha wa kũnyitanĩra igongona-inĩ rĩa mahoya ma kũhoera thayũ bũrũri mwena wa Nyahururu kũrĩa mahinyĩrĩirie thirikari gũtigĩrĩra nĩ mathikĩrĩria mateta na mendekithia ma arutwo a thukuru cia yunivasĩtĩ megiĩ ũgai wa kĩgĩna kĩa yunivasĩtĩ nĩguo kũrigĩrĩria mĩrũrũngano makĩria. Tuonete ũgai wa mbeca thĩinĩ wa mayunivasĩtĩ nĩ ũkoretwo wĩ thĩna mũnene mũno. Gwĩ ciana nyingĩ mũno ciumĩte bamĩrĩ itarĩ na hinya marekĩrĩagwo kĩrathi kĩrĩa matagĩrĩire, na twĩna thĩinĩ wa makanitha maitũ angĩ nĩ maharambĩ ihinda rĩrĩ mareka nĩguo mathiĩ yunivasĩtĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.